Uiru uroragia meciria. Gwika wega gugathata. Mehitwa na irikaniro igathuka. Riu urwarire meciria nginya gwika wega ni uriganire. Maundu maingi muno marehwo ni murimu ucio. Urwaritwo meciria na ngoro. Waremwo ni gukuria kirikaniro. Warwaria meciria. Gwika wega gwathata. Mehitwa na irikaniro ciathuka. Agwa na hatiri uri tura elaborate. That one is clear. So clear by itself. Ni uhoro wiheanite guo mwene ati uiru ndungihota gukuria kirikaniro. Uroragia meciria. Gwika wega gugathata. Mehitwa na irikaniro igathuka. Uiru ndungihota gukuria kirikaniro. Uiru uroragia meciria. Gwika wega gugathata. Mehitwa na irikaniro igathuka. Murori wakwa ni thengio muno Ngai akirathime muno ni tondu uri uthite na mbere gutuika umwe witu na ni mutukenetie Ngai wa muyo amurathime na mwende muno. Ni tuoka muthenya ungi otata twamwirire ni turiukaga haha nigetha tumuhe uhoro wa kumuteithia guku thi turatura ona wa gututeithia mwini ucio ngiogoka tondu na githungu he kiugo tugaga ati life is spiritual and it is true, it is spiritual. Githungu ni ndigathina tondu nurakimenya mathina maria tuthomete na mothukuru tuthomithio na Gikuyu tugathomithio nginya mathabu na Gikuyu but nithua ya twi haha Ngai ni atuteithĩtie muno. Ni thengiũ tondu uguo mukoretwo muri mutwarana na ithuĩ na mutakugatunyitirĩra wega na ithuĩ twaugire turi muteithagia na maundu ma guku thi ona ma mundu ucio ungi wa na thiini maria magatuma tuthii muciĩ wa matu-ini kuria tugatura tene miaka itari muthia. Ni undu ucio muthenya umuthi na ni ndimwiraga tutiendaga guthii guku tukiria mahinda maingi nyendaga tugoka tugathii direct to the point nigetha tutigate ihinda ria gwika wega. Heru brokoli no tuinaga atiriri mutikanate ihinda ria gwika wega. Tutiendaga kwaria muno tutigate ihinda riu nigetha tugoka tugathii direct to the point. No muthi tumuharirie uhoro ningi mwega muno guku ndiramwirire kurauma mwaki wa buru guku kurima maundu maria mega na ni tuwi muthenya umwe Ngai no agatume tukinye haria endaga tondu niwe mwene ithuĩ na ni mwega na niwe tukinyetie haha niwe tuturitie na niwe tutwara hange. Onge mumenyithagia atiriri ndatũtekwaria muno ni tondu wa kire tumuharire muthenya wa umuthi. Twina kambuni etagwo Tekiria makuthondekaga uniform njega muno tracksuit ni mathondekaga nguo ici cietagwo aprons mathondekaga indo icio na mathondekaga na quality iria njega muno na makoragwo haria Githurai 45. Ni ndimurehera story ya kambuni yo wega nigetha munyite niki twaragia uhoro wakio na ni undu ucio Ngai wa muya murathime na thina mbere na kumwenda mugithi na mbere guthikiriria show ino itu ya muthenya wa umuthi. Mugeni witu haha na hamani twa makwa jetagwo Lazaro ni ndiganagirwo kaingi kuga jetagwo Lazaro Kimanine gwitu ni kuria Nyandarua kuria twagire guthondekerwo bara na ni tuwi Ngai no agatutumira muteithia oke atuteithia na andu a Nyandarua niko kuria kurinwo ingi kuria andu aringi honoku ku andu a Nyandarua tutiri bara ugo bururi uria wi thayo muno nikuo turi oiria riria inene muno thiini wa bururi wa Kenya na thiini ritagwo Lake Olobolosat and nene thiini wa the only lake in Central Province na no riria ririku muno thiini wa East Africa na riria riria riguiria nyingi na nene na no riria rikiharo kitagwo atia icigirira nene muno rikori Itombea riria nene muno na iko 1000 of acres. Ni undu ucio karibuni sana utugire ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ni njega muno. Tondu ni yakwa ngoro yakwa ni thereire yaku. O tore yakwa thereire yaku. Niguo. Karibu sana. Thank you. Ngeithie mwiroreri wa witu nigetha tuthi na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi. Mwiroreri witu ni ndakugeithia muthenya uyu wa umuthi na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngwire wi karibu sana na Ngai arokurathima ugitwarana hamwe na ithuĩ ni tondu ithuĩ tumeturirwo ya Ngai witu na Ngai atuhuhaga uria kwenda uguo uria angituhuha umuthi itikira kumenya niwe ti ithuĩ kabisa. Amen. Karibu sana ati umuthi urenda tutongorio ni rwimbo ruriku
umuthi rira togorio ni rwimbo rwe nyimbo ici cia roho mutheru ngigathi handu kore karatathi kandikitwo NRM kamenya ni nyimbo cia roho mutheru NRM by the way twandikaga in short nyimbo uguo ngithi ukore handu handikitwo ni mukuri no kandika NRM 226 ukamenya ni nyimbo cia roho mutheru namba 226 namba 226 wetagwo andu aingi ni arwaru murimu wetagwo hinga ni honde riu muthi ni gwenda twambe tuine nigetha rutuhingurire tabarira itu ya muthenya wa niguo ndio ngitwaririe horo wa mirimu na ni tuthia tugitukanagia ugo mirimu kiugo kia Ngai ona twari horo wa mirimu tutirikagia ni turikagia na kiugo kia Ngai kana tukambirira na kio koguo ni twi based muno muthingi witu ni kiugo kia Ngai niguo reke tuine rwimbo ru andu ingi ni arwaru murimu witagwo hinga hoya Ngai muonio hoya Ngai umenyo rienda no umenyo ria Ngai athuire gukurathimwo ni a mundu tarwaraga murimu witagwo njuku aturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria murimu guthuka ni uria witagwo rumena uthukagirikaniro uthu ni murimu muru na wiru ni murimu ninaga iburi yothe andu aguo mangimenana na andu itura mamenane othe ni maninanaga mundu aragia cio ungi uru iria andu meno thu meciranagiria uru na mathukia maundu mundu akeia undu uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria wiru ndungihota gukuria kirikaniro wiru rwaragia meciria gwika wega gwathata mitwa na irikaniro igathuka imwago wanenea andu maigethi wi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri na witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia tucokere rwimbo ru he kaundu ruroka he undu ndaigua roho ha Ngai wanjia kuingira riu tucokere ringi turucokere andu ingi ni arwaru murimu witagwo hinga hoya Ngai muonio hoya Ngai umenyo rienda nawe umenyo ria Ngai athuire igoro kurathimwo ni a mundu tarwaraga murimu witagwo njuku yaturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria murimu guthuka ni uria witagwo rumena uthukagirikaniro uthu ni murimu muru na wiru ni murimu ndinaga iburi yothe andu aguo mangimenana andu itura mamenane othe ndi maninanaga mundu aragia cio ria ungi uru iriria andu meno thu meciranagiria uru na mathukia maundu mundu akeia undu uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria wiru ndungihota gukuria kirikaniro wiru urwaragia meciria wika wega gwathata na irikaniro igathuka imwago wanenea andu maigethi wi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri na witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni mehia rwimbo ru ndinagora githureria atiriri watu wengi wagonjwa ugonjwa wa unafiki
Kiruta kiu. Kiruta kiu nĩ ciandĩkirwo nyĩmbo ici nĩ nyandĩke na Gĩthweri na no kaingira wega mũno. Kaingira mũno. Ngwĩciria hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgwetha version ĩyo ya Gĩthweri so that we can do it here. Tũgerie kũrũingĩria ũguo, nĩ rũingĩraga. Nĩ rũkũingĩra tondũ cia translatirwo nĩ andũ angĩ na nĩ ngwĩciria Wandaro arĩ ho na Gĩthaiga na angĩ hihi no acio nĩo njũĩ na mũthuri ũngĩ wĩho ndagĩtarĩ na kandenge ho njũĩ ũĩ Gĩthwaĩri wega mũno marĩ hau magĩgĩcicenjia ciothe nĩgetha cinĩkage kũndũ guothe. Gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ universal rĩu ndakwĩra nĩ gĩthomaga andũ a mĩthemba yothe twetĩkĩrire. Atĩ uga nĩ 226 rĩ tondũ rwĩmbo rũu rĩ harĩ ũndũ rũingĩraga wega mũno na Gĩthwaĩri na no ndathi 226 ile watu wengi wagonjwa ugonjwa wa unafiki momeni Mungu muponywe omba Mungu ujue apendavyo uombe Mungu achukiavyo uombe ujue Mungu achukiavyo. Ono atuthumbũragwo nĩ Gĩthũngũ noguo tũthumbũragwo nĩ Gĩthwaĩri no gĩtũthumbũre no nĩ rwega mũndũ ũkũhota mũndũ wĩ Gĩthweri nĩ akũhota kũrũthie wega mũno. Niĩ ta rĩu nĩ njũĩ no rũngie mũno. Ta rĩu ndamenya uga atĩrĩrĩ taifa lolote watu wakichukiana majirani wachukiane wote huangamizana kila mtu mzesegenya mweziwe. Gĩtingĩtica mũno ndĩ kĩndũ mũndũ arathoma kĩndũ gũthoma gĩtingĩkũgia ĩni rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ niĩ ona ũrĩa ngũbangĩte nĩ watharũka ndeciria twarie ũhoro ũcio woka wa rwĩmbo rũu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru to hinga. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru to hinga. Ũhinga nĩ ũgwati mũnene. Ũhinga nĩ ũgwati mũnene mũno na rwĩmbo rwatwĩra nĩ andũ aingĩ arĩa arwaru nĩ waingĩ. Haya koguo no ũhinga nĩ mũrimũ. Ũhinga nĩ mũrimũ mũru mũno na rwĩmbo rwatwĩra nĩ ruo rũrwarĩtwo nĩ andũ mũrimũ ũcio nĩguo wĩna andũ arĩa aingĩ. By the way rĩ koguo tũkaria ũhoro wa mũrimũ. Tũkaria ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo ũhinga. Na hena mĩrimũ ĩngĩ tũkĩgwetaga kũu thĩinĩ nginya mũrimũ tothũ. No haha ndĩkwo atĩa mũrimũ gũthũka. Nĩ ũrĩa wĩtagwo gũthũka nĩ rũmena. Nĩ tũgũtũmĩthoma mĩrimũ ĩyo kwĩ rũmena kwĩna ũthũ kwĩna ũhinga koguo rũmena kwĩna ũiru nĩ mĩrimũ kwĩna mĩrimũ yothe nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaragĩria ũrĩa ĩkaga mũndũ ya mũnyita na atĩ nĩ ũragia meciria na ngwĩre atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩno rĩ mũndũ wĩna ũhinga rĩ no arware mũrimũ ũngĩ rĩu wa mwĩrĩ tiko ũcio mũrimũ ũnyitaga meciria no ũiru ũhinga ũcio rĩ no ũtũme mũndũ agĩe na mũrimũ wa mwĩrĩ. Kĩbungo kĩa mũico nĩ gĩgũtwĩra tondũ kĩraiga atĩrĩrĩ mwago wa nene handũ mũigaga nĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ na wĩtagwo itherũ. Na tũro mwĩrĩ itherũ nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ itherũ rĩũkaga mwĩrĩ-inĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa tũkuga atĩ itherũ nĩ mehia rĩ maita maingĩ rĩhũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwenda kwaria maũndũ marĩa matagĩrĩire makoniĩ mwĩrĩ. Rĩngĩ tuge nĩ mwanake wagĩthiĩ kwĩ mũirĩtu mũna akĩanjia kũmwarĩria maũndũ mataringanĩte na ũhoro ũrĩa twĩtĩkĩtie mũirĩtu ũcio angĩkorwo ndekwenda kũigua ũhoro ũcio kana mwanake ũcio tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩ approach ũrĩa ũngĩ nĩekũmwĩra we nĩ itherũ nĩ mehia no waigua nĩ erwo ũguo nĩkĩ tondũ rĩu mũrimũ ũcio wa itherũ rĩ ũrwarĩte mwĩrĩ wake kwĩ mũrimũ ũngĩrwara ũkorwo wĩ mehia mbere ya Ngai. Rĩu ngwendaga twambe twarie mũrimũ wĩtagwo ũhinga tondũ ũhinga ũrerwo nĩ mũrimũ mũru mũno na tũkerwo tũhoe Ngai tũhonio. Ndawa nĩ Ngai nĩgetha ũmenye ũrĩa Ngai endete nĩgetha mũndũ ndakagĩe na ũhinga rĩ Ngai endete tũikare atĩa Ngai endete twagĩe ũhinga. Ta rĩu mũndũ wĩna ũhinga no oke nginya gũkũ thĩinĩ wa studio ĩno yaku ya Lazarus Impressions
oke eno hinga thiini wa ngoro yake ndanoka nigetha muhunjie Ngai ndanoka nigetha arie tumathina turie natuo ndanoka ni undu muna ungiteithia andu aria angi oka na undu wa guguthukia we eno hinga ngoro-ini yake uguo maundu maria araria ri matirauma ngoro-ini yake marauma kanua tondu ni ihuritwo ni uhinga muingi muno na niwe arenda guthukiria andu muthemba ucio mekwiingi muno ugakora nginya kwina maundu murabanga na mundu no tondu eno hinga riria mukwaria nake ri ni aretikira na mukabanga wega muno no wona mwatigana undu ucio gathie akawika either wi wake kana agathie gwetha maundu maria mangiuthukia ucio niguo witagwo hinga nigetha authukie we ndugateithike ona kuri mathukagia kwira muiciaga nginya kindu gitangimuteithia kuri mundu ungithukia ndaga age guteithika we ni undu ekwendaga we ndugateithike na tondu we ni uma na meciria macio ri authukie ndu we nduguteithika nake ndeguteithika uguo ni kaba kuri andu maugaga kaba turwo niguo ithueri gukira mundu ucio ateithike kana tuteithike twi nake kaba uthuke undu ucio aurage nigetha ndugaguteithie we na ndukamuteithie na arikorwo areka giguteithie we wiki hihi wahota kumuikiria kanyamu kaminjio kweli tondu riri mugurira hakuhi ri no ta kuheo niguo iko kiugaga aya mugurira hakuhi no ta kuheo aheo tondu ngikura ng'ombe Mandera ri ithe ndukihura mbia nyingi kurehe gukira iria wahuthirire kugura riu ngigura kwa neighbor yaku no ta kuheo no karugirige kuirigurwo hau ingire riu ndangikienda we ugitonge kana ugiteithike hihi ahota gugagikuhoya makunyua na ndungikimuima no riu ni arariganirwo atiri consequence kana faida iria nene uteithikite onake ari oho muteithikite nake onake ari oho riu agathukia mwena waku na agathukia wake to neigua niwe flag bearer koguo hu ni hatwaragira mundu ni agia murimu wa meciria mundu ucio na murimu witagwo hinga na tworo niguo rwarite andu aingi ati andu aingi ni arwaru murimu witagwo hinga hoya hinga imuhonio acio mena murimu ucio ri na gutiri mundu utoi gutiri mundu uteyui Lazarus umuthi undu ngihenia we uhenie ngoma na uhenie Ngai ni ma uhenie Ngai na uhenie ngoma aca ona ta ni ukarora hindi muhingurie maitho tondu ni ndihinga maitho ni gukihoyo hinguragia ungenda kumenya andu ni arwaru no menye mirimu ire rwaraga andu aingi ni hindi ria kwerwo mundu ni ahutie haria hamugiaga hindi no turahoya no gwe kundu gutahutikaga iri ngiuga kiona ngikoo ni mweri guthumburaga ri ni gukihutia asa hindi mwe twathire kundu na ti mathekania ngwenda guthondeka ni ndaikarire muno nie ngikamera nderu ngamiria nderu ndina kindu miaka 35 na hindi mwe twathire kundu twina heze na hutia na ndone na obedi muhunjia uria wari kuu ri ni ari na hinya muingi muno ahoyaga andu makagwa twathiete crusade riu tuku hindi ya revival ukirwo mundu ahutie undu uria arenda Ngai amwikire ni ndahutirie kireru urenda kugia nderu ndekithirie uguo ari ihoru no niho ndirenda handu okiria hatari niho ndendaga handu okiria hata urenda nderu imere riu ngienda andu mirimu iria marwarite kumenya hindi ria kurirwo hingai maitho tuhoe ndukahinge ta marore uguo ni kumenya mirimu yothe kuri wina githuri kwi mutumia uhutitie ni murwaru nyondo kwi mundu wina thina wa mukonyo kwi no ngi mumera yake ni yorire kuri no ngi nake maniuro make ni mahingaga ari nyita haria kuri utaiguaga no ni aigua to ni ukuhiriirie muhunjia riu arenda nigetha iguage mundu aikarite haria thutha ekunyita gutwatia uguo riu no nginya umenye design yo ri ukuhutia haria we urwarite wina thina aiko ni handu tangienda hono ni andu hutitie ni ukumenya uria ugwika kana uria ukwira Ngai koguo ri ni ngwenda gukuria kiuria kiritu ri no no gire njiro yothe njiro yothe ri ukuona ati haria wina thina no wahutia riu ngwenda gukuria atiriri nguria ro uguo tu tondu tiga riu haha turaheana kiugo kia Ngai turi arata ri ngurie ta murata ungikorwo we wi na murimu witagwo hinga ri ungihutia
Imeciria. Oh. Meciria matiguke maanisha maundu maingi muno. Ni andu mangigiciria andu magiciria ni ugurukaga. Ni ugutiga riu gwi kundu tangihota. Uguikara uguo. Uguikara uguo wire Ngai riu ni to ni njui thina uria ungia ni uhinga. Ni uhinga. Ndakuhoya unjehererie. Kwero atiriri hoya Ngai. Ndukanarware meciria ni mane meciria ni kumenyete ni ni ngurigitwo we ni ni tondu ni meciria uraragwo meciria uhingo uraragwo meciria riu ni uhutie meciria wire Ngai akuhonie meciria nigetha eherie murimu urwarite meciria-ini maku witagwo uhinga nigetha uguthire murimu ucio toguo hena murimu ungi hena itagwo immunity kibugo gia keri kiratuhe immunity ni kuga atiriri ngoro kurathimwo ni ya mundu utarwaraga kwina mirimu ya meciria na kwina mirimu ya ngoro no ngoro kurathimwo ri ni ya mundu utarwaraga murimu witagwo njuko we aturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria njuko naguo ni murimu no ngoro kurathimwo ni ya mundu tagire njuko tondu mundu wothe agia njuko ni ta kaundu karia twambiriirie haha ndika yari episode ya kaigana tukiuga atiriri tukiina rwimbo ruria rwiragwo atiriri maheni na njuko nothu na ugi wa mwiri hindi reiga utongoria ni ukagia na guoya njuko ungikorwo ni uraritie ndeto cia muthuri witagwo wa Miceki murata wakwa ucemanie nake no nginya wihithe no chonoke tondu nduwe kana ni arerirwo kwanja ngihitia hanini ararie ngeithi riu no mwirire he mundu urona haria na ni ukwendaga umutigane ta hindi twathiete nake agicemania na andu aratake na ndari mbere yake ni akinyirite amerire riu ri meciria makwa matiuma hari inyui mauma hari mundu no muthuri ucio yari mbere uhiuhite tuka ni ndeto cia waritie na ndingenda ndeto ici mukinyere ndagakorwo ni ndeto cia waritie etigagira matigakimurie no mundu wi njuko eguoya ni ari guoya mundu wina uhinga ndari guoya tondu endaga wiiturure we kuri we mundu wina uhinga endaga gukuria angania ndaneka wega ndanaria undu uria ng'ani ucio araugire arenda we riu warie ciume nawe ang'ania ri noguo arahunjagia nie ndanangenia kuja andu arariria andu maratheka riu ni ndeto aragucia kuri we mundu ucio ni mundu wihuritwo ni uhinga thiini wa mwiri wake tondu ararega kuririkana niki akorwo arariho arenda ciume nawe niki nigetha akiuma hari we athia cihene cie njuko ko mundu ri uhinga ni ari njuko agucagia ndeto hari mundu no hingo cio wake nigetha utuike mukwa wa guthii kuheana cie ndeto riu ndirerirwo aya koguo mundu uyu mwene uhinga ri tuonete na mirimu iri riu ni ahingia iri ena wa ngoro ni agia na ena murimu wa meciria ena murimu wa ngoro ena mirimu ino aya kali gucoka guthuke tondu wohinga ri niguo gucirie ndeto ni undu wohinga arari kuoi no arenda we ugi ari we uria kurerirwo nigetha thie arie githuku kimitaga reported speech aka report uria we ugire no ari ho ikiario ni oi no ni arenda ciume kanua gaku nigetha ciikire tunyamu turia twikagirwo haria hari iguru ati reported speech Lazaro aranjiriria atiriri Kaigu githuku tikio kirikagia ati Said Lazaro mundu ucio ni kurwa murimu ndegukionja we ri mundu ucio ri murimu ucio ri no iguru urwaritwo ku urwaritwo ngoro na karwaro meciria kumu mundu wothe uri hinga nikionje tondu ngoro yake ina mirimu mingi niguo na nikio aragia na guoya nginya ona mundu moaine ri mundu aritie ciake ri tondu ena murimu wa njuko ri ni arehitha kana gacenjia njira niguo kana akaga ndeto angikwa approach nacio ri ndagakwa approach na ndeto cingiumbuthura uria uiguite araugire ndeto cingiumbuthura uria aroigire ugite ri ndangienda kwaria wa mbere ekwenda we ume na ndeto ciothe riu iria mukwaria ri arenda topic yume nawe
nigetha hindi urambiriria topic yaku ri aigue kana hena gaceneni kaati ni wiguite mirimu iri nayo kana we ni ari uhinga na ni ararwarire njuku to ni araririe ndeto ciaku na ndoe kana wiritwo gutiri kindu kininaga gutiri kindu githumburaga mundu ta maundu macio marwaragwo ngoro na makarwarwo meciria kaba murimu wa mwiri to ni gutwara thibitari ni gutwarira murigitani ni kundehere na menye mitiria ngukuhe uyu ndungihe mundu miti riu ino nduri to kimuhaire uyu no hairwo nyamu cietagwo riri cietagwo thini wa medical thini wa dawa ri cietagwo hypnotics dawa cingituma mundu akorwo tena toro yani meciria make ti maingi ya kumunyihanyihiria meciria cietagwo hypnotics ungiheo ta icio mwi ngari ni werigwo na uiywo they are hypnotics anything that can induce sleep kindu giothe kingikurehera toro kana kiundu gikonie dizziness ta Piriton cietagwo hypnotics mundu wohinga heo no hairo hypnotics nigetha atige riri akome nigetha atige kunyitithania maundu muno atukanirwo ni rwa gatoro gaka arege kunyitithania ni kumu disconnect ikweli no muteithie no ndari ndawa ingi ona yo ti ndawa akiri hinya muno umumenye ucio niguo thina ni hinya muno umumenye na ona wa mumenya ri ndungimwethera ndawa ni hinya muno kumumburira tondu mumenyaga ukamwihuga riu akuria wiko na ringi wi nyumba mwiraga wi nyumba agoka kamwira riu nyambire kumagara na ndio kana uri wamenya andu makihenania thimu-ini no umenye na ihenya muno tondu ndu ngwihurira thimu Lazaro tha ici ngwire atiriri thire na kuria gwitagwo Thika uguo ni kuga ndire muthiu ndi handu haraihu na kuu thire tondu ngugire tene tondu no iwe ndirakuhe horo waki thire na kuria uguo riu ni handu arorota a thimu-ini thire na kuria gwitagwo Thika korwo ni ku ari angiakwira atiriri njukire guku Thika ndi hanja karanda riu arakwira njukire thire kweli kundu gwitagwo thire na guku thire na kuria gwitagwo Thika ukamenya riu macio mundu ucio ni akuhenia mundu ucio ndungimwira ni akuhenia no utige tondu ringi ni undu wa bata mugwikaga tariu njuririe ndiha na ndakwira ikorwo ngwirire thire na kuria gwitagwo Thika riu ngirigirwo ni atia ndoiga ndinakwira haria ndi na ndithiite ni gukwira ndirakwira thire gugu ni gukuhenia ndirakuhenia mundu wohinga amenyeka ndarungikaga tondu wa murunga ni kuona hari undu umenyete maundu make ni umwiri muno riu ni gukuruma kana ageri undu wothe angikwira urakare mutigane mwe murakaru nigetha ndukakinyirwo ni kumumburira yani ndukahote kwa ndukakinyirwo ni kwaria ndeto cio in details riu ni gukuweherera mutigane haiya kata uri roho mutheru ekaga tuwehia mwe nake akwehagirira mugatigana unake angiona hena ka element gake uwi akwehagirira mugatigana nigetha ndagakaigue niguo haiya kare mundu muru ati ni kaundu gakorwo gekoru muno hena murimu ungi wa gatatu tuthomete iri na iroraga ngoro na ikarora meciria na tuge ino ni miega ino ni miuru gukira wa mwiri kaba wa mwiri to no uthondekwo ni ndagitari undu ngithondeka uyu riu ndungihota kuuthondeka na riria ungicuniria to kwenda kuuthondeka ri mundu ucio ni kumenana mukumenana na aturi akuorotaga na akuigagirire riu igenyo na ndeto iria aragia temereire ri akaumburaga ni ukuririkana hindi ndakwiraga undu muno nagikwira ndigukwira nu katari ucio ni mundu muru ni mundu muru ti mundu mwega murimu wa gatatu ni witagwo rumena hiya kumena mundu ini yaiko ni ahitiirie haha rero atiriri ona iko ni akuhitiirie no ko mwari urata na kuirikaniro mwana thondeka wana murimu ucio waingira ri uthukagia irikaniro na rumena ri rurehaga uthu gwakirwo uthu ri ni murimu muru na uiru ukagirwo hau haiya ni mirimu ininaga andu ni rumena rwarehe uthu rorehe uiru abotige na wekaga ni kuiga thimu thi tondu wa riri tondu horo cio ni muritu ni mwega ni mwarie ni warama tondu riri kuguo ri ungikona mundu urakuiga he undu ukugaga
Yagikorwo ni mundu ucio nie ri ni ndorire mundu ucio ndona na nona kamundu gaka ni kari wiru kamundu gaka ri ni kari rumena ni ndauga atiriri reka ndikehere na ndauga atiriri ni ndikwenda uhoro wako tondu ndarikia kumenya atiriri mundu ucio ena uthu ena wiru nani ndamweherera kiria kihostete othu na wiru ni rumena mundu ngikugira wiru kana mundu ngikorwa kumenete aguthuire ni rumena ena uthu nawe ni rumena ruciaraga maundu macio mo kugu ngikona mundu urakuiguira wiru umenya ni aguthuire ni akumenete ni ndamweherera hena mathina riu we wamweherera niguo wega tondu ngirikia kumenya ri ungimenya njira ino ndigugukinyia kuri uguthiaga ri utigane nayo ri kana umirumirire ri ni hawa kiga ni kumirumirira iyo ungitigana nayo ni wohega ndio tondu ni ndayariria tondu he mundu ni ndarikirie kumenya atiriri ni mundu wi wiru ni mundu uri uthu tondu mundu uguka handu mukaini ahanete gukuringa ri na guoko ni mundu uguthuire ni akunya ona igua no hatia guka nginya kindu kingi gitari haha kunyarara ungiona mundu uguka akwerekeiria kugutheri oe gutiri undu ngimwika agwikiire ithabu akarikia aje ukaziro oganiriirie 10 na ki no anja yaku hari we ithabu riaku riria agwikiire ri rirarika na 0 ati we hatiri na marika kurufu-ini handu magicochana ni njaritie ndeto ciake ni ngimuria atiriri biu ri na tondu tuma handu we tuma kiama-ini ri ni ndarie ndeto ciaku iriku na tini tu gwaragia tuma andu aingi ni ndi handu gwetirie ritwa ni gwaragia wagiriru wa kiama wacoka ati ni gwaragia ndeto ciaku githe ni chairman ndo ndarie ndeto icio na ngikinyirwo niguo wega githe chairman ni wothire gucocha tondu chairman iraigua ndeto iria ndiraria ri cina uma na ndeto ici no cimurehere thina thutha-ini riu arenda gucaria mugui one na wikio ni ungi one na ndaikia riwe ni muhia ni jifera aracuhia na tia kwambe we mwene ni amineane uke wabwo nayo we mwene ni mundu ungi exactly nigetha mwena wake ri etherie mwako uria we ungiakire ukonie guthukia maundu maria we maramukenia mangithukia kiama ri ndukaume nake ume na mundu ungi na guthukia muno ona ti ndajitie uhoro ucio ni mundu ungi wambiriirie na ningi mwira hari hathukire ni ha na ni kwenjara ona ndiari na uru ni kuga ndauga atiri na tondu ni gwathirio uguo ri no muthondeke korwo ni athikiriirie ri haria giacokire gukinya tondu ni giakinyire ru nginya borithi ri gitingia kinyire and I was very much polite na ndiraria uguo ndiariririe aca I was very much polite I was not rude tondu mundu ucio ri no twambite kuhitania nake no ngiuga atiriri no ni no ndireira ona ngeria ngiuga ati toko mahota kuga ndeto ici ndaria ni thuthurai na chairman akiongerera uguo na kanjira ota beri nduri mundu tutiguana na mundu ucio be no ngamena ni matutikeiguanaga no ni ndiraria ma agakira riu ni gwakinyire riu handu riu ni meguthondeka uria megwika atia megukuingirira riu megukuingirira na tondu no rathogothirwo muno ri nginya kiwa ni ekuhura riu ri ni sawa ona niguo ndarika gwatiriri ni mwagibanga hure mahure riu ndatharo ndamurorire uguo ngeita maithori tondu ni anjikirie guoko tondu kiria urorio we ndui na nduri kuu ni rugano ruthondekirwo tondu ndamurire tutingikirwira mukawene ke twehere haha premises ini ciene oiguo na ngeigua ndungimaka ni hari rwimbo ruinagwo rukerwo atiriri ndingimaka rwimbo wega andu matiendete ma he rwimbo ruinitwo ni muthuri murata wakwa muno wahurukire wetagwo Njoroge wa Ngwiri akauga atiriri Johana regithirio mutwe ndi Herode tondu ni iboro wa mori otarie muru wa nyina na Herode atunywa muka Herode akimuoya ndigetha tuike muka Herode akimuoya ndigetha tuike muka nona tondu ndaumbira uhoro wa ma ndu wari uhoro wa ma no uhoro ucio wa ma niguo riu turaria ha kwina andu mekuga niho turera no ni ndathirie uguo ngirira ndanyitwo ni murata wakwa muno ni wanjirire tiga ni ndathire ngirira muno ngiriwa atiri fiu
mwanake ũcio egũkĩte ebangĩte atĩ ahũre ta kana tuge nĩ mũture-inĩ nĩ mbirarũ cia Kenya Kenya Defence Force nĩ tuge ona nĩ mũture-inĩ nĩ tuge ona nĩwe general general wa jeshi biũ egũkĩte rĩu nĩguo ndeciragia egũkĩte atĩ rĩu ũyũ nĩ ngũhũra mũndũ wĩture-inĩte rĩ ndokaga bangĩte mbara okaga ikinya rĩa mbere nĩ gwetha thayũ mũndũ ũture-inĩte gwĩkona mũndũ ũroka gũkũhũra ndarĩ training yoĩ mũndũ ũrĩa ũture-inĩte ambaga gũcaria thayũ tondũ nĩ aramenya mũtikũrũa gũkũhũra gũkũhũra ũguo obvious kĩarĩ kĩguoya nĩ kĩguoya kĩu kana mũndũ ũroka kwĩrĩire mbara nĩ kĩguoya mũndũ ũyũ ũrĩa gwĩka okaga kwamba gwetha thayũ na ndio niĩ ndiamũringire ethaga thayũ na hĩndĩ aretha thayũ rĩ arenda nĩgetha ũtuhũke akũringe rĩu gũtuĩke nĩwe he ciugo waririe cia trigger gũkũhũra niĩ kwanja nĩ ndageririe nĩ mũndũ ũkĩte gũkũhũra ũcio tigana niĩ nĩ ndageririe kũmũthaitha kũmwĩra atĩrĩrĩ ko tangĩthikĩrĩria ũigue niĩ harĩa ndĩraririe mũndũ ũcio nginya nĩ arakũrekonda irio rĩothe tũraragia tondũ niĩ ona korwo ona ũbatiĩ kũnjokeria ndatho ndĩrageria gwetha solution ndauga twarĩrĩrie kaũndũ gaka nini nĩ kega take time yaku nini tondũ rĩngĩ rĩ ũcio no one nĩ mata niĩ no nyanjie gwĩcuka na kuu na thamiri ciakwa njuge atĩrĩ mũndũ ũcio tondũ ndamũmenire rĩ koguo nani nĩ ndwarĩte mũrimũ mũru no ndarora wega rĩ na ndecirie tondũ nĩ njũĩ ona mwĩroreri witũ ona korwo handũ ta hau hakwa rĩ mũndũ wandeithire maũndũ-inĩ macio mothe nĩ mũrata wakwa nginya ona thaa icio nĩ ndoire thimũ ngĩhũrĩra mũthuri mũrata wakwa ĩ thirikari-inĩ o kiwango-inĩ kĩu gĩa security akĩnjĩra nĩ kĩmũndũ gũkũ gũtirĩ handũ watho wa aso timwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na kwanja akwa nĩ huma na CCTV na andũ mauma ho ona kana nĩ gũikania ai mũndũ ũcio abatiĩ gũkũrĩha anjĩraga nĩ tũmirioni tũigana ona abatiĩ gũkũrĩha anjĩraga na werĩ ndũgatinde ũgĩka maũndũ maingĩ aca ndũgatinde ũgĩka maũndũ maingĩ wethi woyo OB woya OB ũndigĩre I will deal tondũ ngũthiĩ na kĩrĩa gĩakwa na watho wakwa na marũa thimũ kawa ũcio nyonio CCTV tondũ ciho approve ndona nĩguo rĩ that's not good na niĩ ngĩmwĩra niĩ ndina mũruma niĩ tutinarũa nake no mũndũ ũcio niĩ kĩrĩa njũria rĩ ndagĩciria ũtukũ mũgima ndiakomire ona kĩ mũndũ ũcio nĩ kĩanjũria niĩ ndanamũteithia niĩ ndigwĩciria we anandeithia ndiũĩ toko maybe anandeithia ndũĩ mũndũ rĩngĩ ũteithio no ũteithio take for granted ũtue no kawaida rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ andakaririe mũno niĩ nginya ũmũthĩ ũreke ngwĩre ndigũkũhitha nĩ ndĩmũrora ngona ndamuona handũ ngainainie mũtwe ngahinge nginya maitho ũũ he kaũndũ ngũkwĩra na ti gũgũconora tondũ nyĩmbo ici ciaheanĩtwo nĩ Roho Mũtheru ici tũraina nĩgetha ngoro yaku ĩthere na ndũkanaigue ũru wa muona wĩthambe ngoro thĩinĩ ũthere meciria moru ũtige ũcio nĩ ũrimũ mũingĩ mũno no ndũkanjĩre ndĩna ũrimũ ti ũrimũ no ndũĩ kũrĩ maũndũ mũndũ angĩka mamũgie ti ũrimũ tondũ Ngai nĩwe wombire irimũ no nĩ athũire ũrimũ ndinaigua nĩ ũrimũ wĩnaguo no ndoiga wĩthambe ngoro thĩinĩ rwĩmbo rũu nĩ rwarie mũno nginya ruga tiga kwĩrĩhĩria we mwene tiga ndũkanerĩhĩrie we mwene tiga kwĩtĩra thũ ndũĩ rĩu mũndũ ũcio no ũkorwo meciria maku nĩ maugaga narĩ korwo no oke thaa ici tondũ nĩ ndonire ndaga kũrũa rĩu mũndũ nĩ ũthiaga kũrĩ mũndũ ũngĩgũ-challenge nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtarĩ kĩndũ ũthiĩ wĩringithanio na kũrĩ andũ mathiaga makaiya nĩgetha agĩe kĩndũ kĩu gĩatũmire a-challenge basi niĩ ndĩ sawa wĩ sawa nĩ wamũrekeire ndĩ sawa tondũ ndamũrekeire tondũ rĩrĩ ndarĩ na capability ya gũmũthitanga mũthitangire ndiarĩhĩirie niĩ ndirĩ ndamũruma na kuma hĩndĩ ĩyo no harĩa njiguaga ndamuona rĩ ndageria gwĩciria why ngaigua ũru rĩu kwerwo atĩ nĩ mũrimũ ũninaga andũ twerwo rũmena kũrehaga ũthũ ũkarehe kĩndũ gĩtagwo ũiru na icio ciothe rĩ nĩ mĩrimũ ĩyo ĩtatũ rĩu ĩ haha rĩu twĩna mĩrimũ ĩyo twĩna mĩrimũ ĩtano wa mbere nĩ ũhinga wa kerĩ nĩ njukũ wa gatatũ nĩ rũmena na wa kana nĩ ũthũ na wa gatano nĩ ũiru
na wĩiru nĩ mũrimũ uninaga andũ nĩ kwenda kũnina niĩ kĩndũ itari we nĩ weherera nino na wĩiru we ngoro nĩ wathambirie na ĩgĩthera rĩu hĩndĩ wamĩthambirie rĩ no kĩũria kĩrĩa kũnjũragia gĩecokeirie tondũ ndwakĩrĩ na ũrimũ nĩ wethambire nĩ wethambire we ndwakinyĩrĩirwo nĩ ha nĩ ũrimũ ndwakinyĩrĩirwo hau ũrimũ wa gũthiĩ kwĩrĩhĩria ndũkanerĩhĩrie we mwene tiga kwĩhĩtĩra thũ ona mũkawa ũcio wĩtĩkie rĩ nĩ ngĩthũire ũrimũ rĩ ona mũkawa ũcio kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ no aririkana hĩndĩ ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ ũngĩmenya njĩra ĩno ndĩgũgũkinyia kũrĩa ũgũthiĩ rĩ ĩno nĩwe ĩgũgũkinyia rĩ ũgere na ũtegũgũkinyia rĩ nĩ hahega nĩ kũgerera ĩtegũgũkinyia kana nĩ kũgerera ĩgũgũkinyia wakĩehereire nginya ũhoro wa mũkawa ũcio hau ndũĩ wamĩkori hau hangĩatũmire woneke ta wĩna rũmena rĩ nĩ waheherire ndekire decision wekire gĩko ta kĩa rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũkona harĩa hatheru harĩ hega tondũ mwanyuaga cai mũkenete no nĩ haumire ũru ũgĩthema nĩgetha ndũkaninanĩirwo na andũ acio kĩbuku gĩa kana kĩrauga atĩrĩrĩ bũrũri o wothe andũ oguo mangĩmenana na andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru ndũĩ nĩ makĩrwarire ĩrĩa ĩngĩ na harĩa hauma na njuko na hauma na ũiru na hauma na rũmena rĩu ũkĩaria ndeto cia mũndũ rĩ nĩ mũndũ ũthũire nĩ mũndũ ũnyaraire na nĩkĩo othe rĩ maragia cio ũrĩa ũngĩ ũru ndiũ kana nĩ norete thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya nĩ aigana mararia cia arĩa angĩ wega nĩ anini mũno no ũrĩa ũngĩaria ndeto cia mũndũ ũngĩ njega arakorwo mũrĩhe nĩ kũhakwo marahakwo nĩgetha ũndũ ũcio ndũrĩ ngoro-inĩ no ũgũrirwo nĩ ũrĩ wanina kĩbiriti nyũmba nĩ ũrĩ wekĩra nguo yaku ĩkagĩa gĩko nyũmba yagĩa gĩko wĩkaga atĩa ndĩmiga harehe nguo cia gĩko ũkoye ĩngĩ tondũ ciĩkuo rĩu ũngĩnina kĩbiriti rĩu mana kĩmwe thiaga nduka-inĩ no ũthire nduka-inĩ rĩu ũhoro wa ma nĩ mũthiru thĩinĩ wa bũrũri witũ ũhoro wa ma nĩ mũthiru na nĩgetha honeke marĩ nĩ ciringi ĩragũra ma nĩ kũgũrwo rĩu ĩragũrwo gũtirĩ na ma nĩ kũgũrwo ĩragũrwo ngĩenda warie ciakwa njega rĩ ndĩragũcema ũtukũ ngakũnengera kĩndũ ngagũra ciugo njega harĩ we ĩno nĩ ũhoro wa ma ngagũra nĩgetha rũcinĩ warahũke ũhũnĩte wega mũhuko na ũkahũna ndai rĩu warie njega ciakwa tondũ gũtirĩ mũndũ ũraria cio ũrĩa ũngĩ wega no akorirwo agũrĩtwo atĩ bũrũri wothe andũ aguo mangĩmenana na andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninana othe nĩ kũninana manina o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru itũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ ona itũũra-inĩ nĩ ũkũhingĩra ngũkũ ciaku na mũndũ ũngĩ oke ahingũre kĩhingo ciume nĩgetha ithiirie mũgũnda wake ahote gũkũrĩhia tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmũheire wĩra rĩ tondũ tũronire ũguo it is in the public domain atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aheire mũndũ wĩra maikara nake acoka uga ti competent nĩ incompetent wĩra ũcio ndaruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ ti potential wĩra-inĩ ũcio no nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ he maũndũ ona matarathiĩ wega anĩrĩra anjia kuga haha rĩ atirathiĩ wega erwo nĩ incompetent na hihi agũrwo uga nĩ kũrekwo wega arega kana ira one arega rĩu athitũrwo he mũndũ wekire ũguo mariganĩtie na mũndũ mũna mũthĩni makarigania mũgũnda ũyũ warĩ gĩtonga akĩte nyũmba ya ngoroba nake mũtumia ũcio warĩ mũthĩni akĩte kanyũmba gake ka ndoro onako gakĩrĩ ka ibati mũndũ ũyũ nĩ eriragĩria kamũgũnda gaka ka mũthĩni ũyũ rĩu ekire ũguo o kwahandwo akahingũrĩra ng'ombe ciake ikaingĩra mũgũnda wa mũtumia ũrĩkũ ikũrĩa mbembe ikarĩa mbembe cio rita rĩa mbere ciarĩa mbembe rĩ akorwo atũmĩrwo kĩama rĩ augire mbembe icio itarwo nĩ ekũrĩha na nĩma nĩ acirĩhire mbeca iria rĩtwa rĩhe rĩ arĩhire maita matatũ ma mbeca icio nĩgetha mũtumia ũyũ eke atĩa mwaka ũyũ ũngĩ ningĩ kwahandwo akĩhingũrĩra atũmĩrwo kĩama augire atĩrĩrĩ niĩ tũtigũikarania na mũtumia ũyũ nauma niĩ na nyenderie mũgũnda ũyũ wake
anjeherere athie akagure haria ategũthumbũrwo nĩguo gwathire mũtumia nĩ ambire kũrega no rĩu nĩ ũndũ wa circumstances ikibidi awendie mũndũ ũcio ndaninire mwaka atarwarĩte arwarire akiparalyze athie na wheelchair nginya meciria make akihana ta mũndũ ũgũkĩga koguo Ngai nĩ arĩhagĩria mũndũ ũyũ kwaria ndeto ciaku ũru tondũ mũndũ kwaria ndeto ciaku ũru rĩ ndiĩ kana nĩ harĩ na mũndũ ũratũthikĩrĩria hau mũndũ ũngĩhota kũnyita ũrĩa tũrauga ndeto ciaku ingĩario ũru rĩ ti ciama ndeto ciama itiaragio ũru nĩ maheni ndeto ciama rĩ ciaragio ũrĩ ũhoro wa kawaida koguo mũndũ ũyũ wa bũrũri rĩ andũ atũ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ mararia maũndũ mangĩmenana rĩ maũndũ mene ũru rĩ koguo no mũndũ wĩna ũhinga nĩ ũhinga na njukũ koguo twĩna atongoria mahana ũguo maũndũ maya mĩrimũ ĩno tũrathoma haha rĩ nĩyo ihũrĩte bũrũri-inĩ witũ na nĩyo ihũrĩte matũũra-inĩ maitũ ona noyo ĩ mĩciĩ ũgakora mũthuri na mũtumia wake mena ũhinga nĩ mahithanĩire ũhinga na nĩ maraiguanĩra ũiru ta imagine mũthuri akĩiguĩra mũtumia wake ũiru kana mũtumia akaiguĩra mũthuri wake ũiru githĩ ti kũninana mekũninana atĩ niĩ mũtumia wakwa ũmũiguagĩra ũiru agũra karatũ kega kana nguo njega athakara ũkaigua ũiru ũkona tarĩ thoko ĩiga tetua kĩigo kĩa mboga rĩu thoko ũkamũiguĩra ũiru kamba wĩyũrie ũguo hana rĩ we ũngĩkora mũndũ hana ũguo hana we no ũmwende kwendwo nĩ ekwendwo na atĩ nĩ karatũ egũrĩire we no ũhoro wake wa ti kũgũrĩrwo nĩwe wĩgũrĩire no nĩ waigua ũru no ũthaka ũcio naguo nĩ ekwendwo no ngoro-inĩ yake nĩyo ĩkĩrĩa igĩte kwĩragwo atĩa kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kũgĩtaga mũtongoria akorwo nĩ akũigĩte ngoro-inĩ ndarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkĩrania tiga kũmũiguĩra ũiru mwĩrĩ akorwo nĩ mbia ũtarĩ akuongerere kĩndũ kĩnini nayo ũkĩgũre kangĩ mũngĩkuhanĩrĩrie ũguo nĩ kuga atongoria twa bũrũri witũ ũyũ tũrĩ we have president we are in this country we have president we have governor we have senators we have MPs twĩna thirikari every protocol twĩnayo mangĩaga ũhinga bũrũri-inĩ wa thakara bũrũri-inĩ wa tonga nĩ kwaga rwĩmbo rwa kuga atĩ ng'ania atĩ Lazaro must go rwĩmbo rũu nĩ rwathira gũngĩaga ũhinga na kwage ũiru na kwage rũmena ndikana wona ũrĩa mĩrimũ ĩrakuana rwĩmbo rũu rũtingĩinwo bũrũri-inĩ wa Nyoroka atĩ ng'ania ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgakira atunge rwĩmbo ta rũu rwa rũmena angĩaga ũhinga tũngĩaga ũhinga thĩinĩ wa bũrũri witũ agoka akauga bara ĩno rĩ ta rĩu gwitũ Nyandarua we have a problem Nyandarua rĩ nĩ ũndũ wa tĩri wakuo rĩ nĩ kagenyo na gakoragwo thĩ mũno kagenyo kau gũthondeka bara ĩmwe rĩ kilomita 10 tu cia bara Nyandarua rĩ it is very much expensive nĩ ũndũ wa kweheria kagenyo no nginya karutwo gothe rĩu haha Mũrang'a haha andũ aya Mũrang'a amatige gũtũtinda haha magĩtwĩtĩra mũno tĩri wa mũtune wĩ haha igũrũ nĩ ũramafĩva rĩu gwitũ nĩ ũrutwo ũrĩa wa kotoni na ũcoke ũthaithwo na ũngĩ mũtune na nĩ ũraimagine harĩa ndakora kũruta tĩri ũcio we nĩ ũĩ nĩ wĩra mũritũ kwanja kũroira hĩndĩ ĩyo hĩndĩ nĩ kwarĩte nĩ mwega mũno tondũ wĩyenyũraga no wona kũira ũnyitane tarami ndakwa nginya kĩratũ gĩaku gĩkĩrĩtwo gĩtarĩ uthi ũtigacoro hau so nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩaga ũhinga kũngĩaga ũhinga oke uge atĩrĩrĩ bara ĩno nĩ muĩ bara ĩno ya kuma haha Karau wambatĩre hau ũguo gwitũ Kariamu ũthiĩ ũguo ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Shamata tũngĩthondekaga o mwaka kilomita 10 tu nĩ ikagomana no ngiuga ng'ania na must go gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũguo tondũ yagĩthondekwo ĩkinye kilomita 10 ĩrũgame rĩ ithe ti gũtara mũragĩtara mĩaka ĩngĩ 10 ĩtathirĩte rĩ no ũngĩkĩrwo athiĩ ona mũtingĩkĩenda ikare nĩgetha akahingia mĩhĩtwa agota senator ya wanyendete wĩtagwo Methũri tuge maybe nĩwe governor rĩ for example rĩ oke atwĩre ũhoro wa ma atwĩre nĩ mwĩ bara ĩno gũthondeka nĩ goro mũno no rĩu rĩ handũ ha ikare ũguo rĩ tũrĩũkaga tũkenyũra kĩenyũ o mwaka tũgathondeka 10 kilometers every year 10 kilometers it just 10 very little tũgathondeka iko na kũkũ kũngĩhatigara tũkairia kũmĩenjera rĩu mwaka ũtathirĩte rĩ mũngĩmũria kĩ ona mĩaka 5 yathira rĩ
ito tikamucokia tondu nigetha riri twirirwo atiriri ati mihitwa na irikaniro ni ithukaga ni maheni riu hindi ri ungimweheria ri wathukia mihitwa iria ehitite gwika na irikaniro iria rikaniire kuhingia mwathani atuiguire tha muno nona mwathani ni atuiguire tha ngai no ngituiguira tha nigetha thambie ngoro citu na meciria maitu tondu mirimu iyo rwaritwo ngoro niguo nekarorwo meciria nikuga atiriri ona tukiragia haha ni wega twiri atongoria twirute ikwaria madege go cost kindu madege go cost to cost you nothing na nikio ni na ngura kaingi ni nyerete uhuru ri ayeka kambini augire atiriri Uhuru Kenyatta Muigai ni muthuri ucio ndimwendete muno ni ndimionaga handu ngakena Uhuru ucio muthuri ari wa Ngai piu Uhuru hende augire atiri gwikwo campaign and you can imagine such a leader arugamite mbere ya andu akaiga atiriri ni muona horo wa ma na niguo ugire auge ni muona horo wa ma mangira na amathie na ikuru na kemera oguo mangira na amathie na ikuru maheni ni maguthukaga na ihenya muno mbere yao no ma okaga okahora no horo ama ni ati manu egakinya mbere maheni ni undu wa kuguthuka kwayo ri ni undu wa kuihurwo ni uhinga ri ni president wa bururi raguo guo ndakinya na ikuru na guthukire mbere no ndegukinya mbere akaigwa atiri andu aitu ni mwajigwa andu tarazaro ni ngauga ni ndakuigwa wega munene ndakuigwa wega muno akoria mundu ni nyumu muwi kana ni nie mundu mwana ruta wira nake kana ni twana ruta wira nake nie ni tu ule ndiraiga ucio ni president I'm quoting uriigaga because those clips are there in the public domain akeria ndeto ta iriku ta icio hakorwo ni undu auga ugwikira ciana nigetha ndikugotiria gutithia ndi yakuigua ndu twenderetini ino ni ndereti ungiririkana wega muthamaki uri ahurukurio ni mwathani witwa Mwai wa Kibaki na Ngai aturia murathimite muno yani atigarire ri aturia marathimite na Ngai akahe Kibaki muoyo hena wira arutire ungioneka nginya thaa ici uroneka ayeka kampeni ugire atiriri mimi mkinichagua shule zote shule za msingi za primary igatuka cia tuhu nikiweka Biblia chini no amenya muthenya uria ekyo inauguration the following day ndio ni cina cingirire thukuru minister ya thurire wa minister wa education augire mwana ni aheo mwaka mugima ndaikaraga muci tondu muciari ucio ena mbia araikaraga muci tondu ndari mbeca mwana ucio ni athie cukuru atari nginya na uniform athie athome uniform tamu na kagura Kenyatta tamu yake kagura shati tamu yake kagura fulana mwana ndakana igaitwo ni gitumi aheo mwaka mugima ucio ni minister wa ingirire na ciana nyingi igithoma my cousin ndirikanaga wega ithuĩ form 2 we are in form 2 okire tuleganite nake 8 yakire mune guthi tondu ithe ndari na hinya ithuĩ rutwe form 2 yokire form 1 my cousin agithoma ambite kunina mwaka mugima tondu ona agite mwihoko wa guthoma muthuri ucio agioka agicokia mwihoko ni ndu akwaria ndeto ici turaria haha uhoro wa ma uhoro tari no uhinga uhoro tari wa riri uhinga uhoro tari wa ciitagwo hetu nyamu twikagirirwo mbia mutego-ini twakumihenereria nigetha yuke ingire mutego-ini ikue uhoro mundu wothe waragia uhoro ta ucio wa kuhenereria mundu nigetha ingire handu amurage kana aingire handu amunine kana ingire handu maundu make we mwene ucio uramuingiria hau magire moyo mathire ri one ucio ni muragani kogo hinga no kuraga to kuraga mwiri gukiri kuraga nginya cioneki kogo mundu uyu riu ningi kuragira kioneki giki wina kio ri na Ngai ni akurathimite gakuhe mitambo uri twitaga tugoka tugakiaraniria na andu ri ingiguna na kena nie ndihotete ni mahitia ingimithukia njeke atia nae njeke ona ndathukia ndu no indo ici ciaku kuiga nie cikundeithia naki ngugithukagia yake ko mundu uri hinga ni muraga ni mbara kwiragwo muici na ni ngukwirite ringi muici iaga nginya kindu gitangimuteithia
muici aiyaga nginya kindu gitangĩmũteithia tondũ rĩrĩa muici aingĩrire nyũmba ya nguo cia atumia rĩ nginya ingĩ cia thĩinĩ rĩ na nĩ mũndũrũme rĩ atwara kũ kaĩ kũrĩ andũ mekagĩra nguo ciene cia thĩinĩ angĩtwarĩra nĩ mũndũ mũũru ithe ti mũndũ mũũru tondũ ũcio gũthiĩ ate tũthiĩ na mbere hakĩrĩ mũndũ ũrahingũrĩte kĩbetira kĩa mũndũ tũwaine nake harĩa Lauda atĩ me njĩra-inĩ makĩenda gũkĩra bara mũndũ agoka na haihai augĩte tũkĩrei ndiũ kana mareciririe nĩ turabĩki marakĩra kumbe e kĩbeti-inĩ bagi ĩno backpack ĩno ya gũcurio mũgongo hĩndĩ ĩno marakĩra merami gatagatĩ magĩkĩra rĩ abungũrire tene kwa mũtino arakorire nĩ cabici iho na karatathi gaka shopping gaka tũtũ tũragũra thikũ ici gatirarĩ kĩndũ karĩkĩtio hau just in case mũndũ nĩ athia indo ikaingĩhe ikĩgũra bagi ndagakĩgũre karatathi tondũ uma nako nyũmba gũtirĩ kĩndũ arairwo no aracokire gũkora bagi yake hingũrirwo tene eciria no arona nĩ ũcio merire tũkĩrei marakĩra Lauda rĩu cabi aratwarire kũ cabi ndanakua itingiuma areciria karatathi ge kĩndũ nĩ karatathi kahũthũ nĩ ũgwĩciria kena noti ya ngiri na ndĩkĩrĩ na weight nĩ gũkĩigĩtwo no karatathi arakuire gake karĩ gatheri nĩkĩo ndakwĩra muici aiyaga nginya kĩndũ gĩtangĩmũteithia nginya orogi ona kona eraire cabi rĩ angĩrathire kũhingũra kũ nacio na ti ibungũro cia igũrũ aiyaga nginya orogi na ndangĩhota kũrora aiyaga nginya orogi na ti akaroge naguo muici athĩnagia mũrogi rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩkũingĩria handũ ũgũtĩo acoke akũrute ho na njĩra ya gũkũnyararithia nĩ mũragani kaba ũtigane na niĩ njigane na thĩna wakwa nginya Ngai akanyumĩria gũkĩra ũngucie thĩna-inĩ ũndware handũ gacũmbĩrĩ igũrũ ndĩrorerwo nĩ andũ ũcoke o we nĩ ngathĩ gũthondekeire yahambia weherie ngathĩ nĩgetha njuhũke ngĩkinya thĩ ngorwo ndĩkĩonje itangĩtĩĩka kwĩna atongoria mahana ũguo kũu nĩ kũragana kwĩna andũ mahana ũguo mũndũ ũragwakĩra ngathĩ agakũhaicia nayo no warĩkia ũkinya igũrũ rĩ meciria make makanjĩria gũkũiguĩra ũiru ndiũ kana nĩ ũĩ kũrĩ andũ mateithagia mũndũ agateithĩka kũmakĩra makanjia ũiru na nĩo mamũteithirie ũkaruta ngiri yaku mũthuri ũcio mũrata wakwa wĩtagwo Hamishaki akaruta nake ngiri yake mũtungatĩri witũ nake akaruta ngiri yake mũndũ ũngĩ nake akaruta ngiri yake niwe wamũhe kana nĩ inyuĩ mwamũhe niwe wamũteithia kana nĩ kũmũteithia mwamũteithia wagĩcoka waigua ũiru nĩ kĩambatĩra na ateithio nĩ andũ aingĩ we ũrarutire ĩmwe koguo mũndũ wothe wĩ ũiru agĩthumbũragwo nginya nĩ kĩndũ gĩtangĩmũteithia athumbũragwo nginya nĩ mũndũ ũtaikarĩire gĩtĩ angĩikarĩra akahakikisha mũndũ ũcio nĩ okĩrĩrie gĩtĩ kĩu nawe ndangĩhota gũtirĩ njĩra no ĩmwe angĩhota kũgera athiĩ ikarĩre gĩtĩ kĩu no akahakikisha mũndũ ũcio nĩ okĩrĩria atoĩ gĩgũikarĩrwo no ũngĩ thutha ũcio atekwenda kũmenya mũndũ ũcio aũmũkĩrie gĩtĩ-inĩ kĩu athiĩ kũ bũrũri wothe andũ aguo mangĩmenana na andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ o mũndũ ndangĩaria ndarĩ na ka element ona kanini ga kũgemia Lazaro na Lazaro ndarĩ na ga kũgemia wa tene korwo gagũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ithuĩ ma ũguo nĩ ũru huhagĩrĩria twĩragwo atĩa atĩ kamwaki karĩa wonaga kĩenda gwakana huhĩrĩria nĩgetha gakane wega na kamũrangi karĩa kagondoku tiga gũkagondora ĩhĩ kabau nĩ okĩrũnga gũkĩra u nĩ okiuna nĩ kũrũnga kũrũngaga kũgeregia gũthondekerera ng'ania no kwa mũtino rĩ aingĩra ũgwati-inĩ itekũmenya nĩ makire ya gatano arauga atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũ tũtiambe tũkinyie hau tũtarĩrie tondũ kiugo kĩu nĩ kĩnene mũno rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũ ta rĩu nona ũngĩte thimũ yaku haha tũtikĩrĩ nawe ũngĩte thimũ rĩ na rĩngĩ no ũkorwo kwĩmĩtigĩte ngari-inĩ rĩ ũtanamba gũthiĩ kũmĩona ngari-inĩ tondũ ngari-inĩ ũgũthiĩ kũmĩetha hwaĩ-inĩ rĩ akorwo ngari-inĩ ũrĩmĩona kũinũka no nĩ atĩ meciria magĩkorwo makwĩrĩte gũkĩte nayo ha ũngĩamba kuga wa tene nĩ mũici ũgĩcoka kũmenya wa tene ti mũici ũmwĩcirĩirie ũru na wacoka wamĩona arĩa ũkwĩrĩte rĩ macoka makuona nayo rĩ megũkũria ũruti gũcokia cokirie ũkũframe atĩa ũhoro wa kũmera atĩ ti niĩ ngũiyĩte mbere ya kuga ũndũ wothe ũtaneka
bawĩcirie wega na ũgima na ũgima ũgima ati na magathukia maundu wagithukia riu ungicoka ati andu aria to ni mekunjira ri kana manjurie thimu waco ni tonire no wacokia ingimuria thimu ni iriku na matire na muthingi wa horo riku tondu horo ucio ndwari ho ni mundu wawaririe atekwambite gucaria wega ndanacaria wega acarie guothe ona hure thimu nginya mucii akimenya kana ni kumitiga mitigire mundu akehia undu wa uria ungi gitumi ni aroru meciria gutiri murimu moru ta wa meciria othe urarehwo ni uhinga othe mararehwo ni kiria uhinga to niguo ciarire rumena waciara uthu waciara uiru uciarite mirimu ya mithemba miingi muno na irarwara uku ngoro na meciria ngurire kaba murimu wa mwiri to mirimu ya mwiri niyo tuthondekaga koguo na mutumia no agwiciririe uru ni uru ni ona kuigirire kigenya agikuithia murigo utare waku tondu tariu haha angitumwo message ri astray otoria wanaigua astray bullet ni oraga mundu utauma ho message yandikwo yuke thimu-ini yakwa etari yo ri iko ni undu munana muno ngithukia gwakwa ri mutumia ngerie kumuiguithia ona hurire ucio amwire ni kuhitia ndahitia namba atuike ndekuigua ri aguthondeke othu ri agutumie othu na mwi nyumba imwe ri ni mukuninana ni gukunina kana munine ndu agutuma othu ni ukumenya nake agutuma othu tondu ni ona undu wa kumurakaria riu inyuĩ ri mugutuika thu na mwithiini wa nyumba imwe ni ta riri ndiuka ni wona andu manyititwo makirwa andu acio hihi kweli no kuhoteke na akorwo kuona hoteka ni mahitia muno kuhingirwo thero imwe na manyitwo makirwa gutingihoteka mahingirwo thero imwe na akorwo kuona hoteka ni mahitia mekirwo koguo uhinga ungiaga ni tuona bururi no wagire no wagira micii no yagire micii ni yagira no wagire na itura ona mawira-ini uhinga andu ingi nginya mawira-ini mandimutanaga na uhinga na mucene na uiru na uthu waingira maundu mothe no guthuka mathukaga tuthi na mbere tabarira ni njarie muno na ndio mathaa maitu mathiite no nyamu no ni njarie muno wona twarikia ri mathaa maitu mathira ni tugathie na mbere horo utakire witu ni ma uiru ndungihota gukuria kirikaniro uiru urwaragia meciria aya ndungikuria tungirikanira nawe ati riu muthenya uyu ngiri tukukorwo na studio live itikirikaniro twagia njoke njigue uiru ta haria ngwirire o mbere ati kuri andu maturagwo ni undu ungi mateithia mari eri akoria na rikorwo undu uyu wandeithia ndeiki akorwo ndukundeithia ndeiki ona turu ithuĩ ndukundeithia ndugututeithia akauthukia tondu uguteithia mundu ungi niguo akariganwo nake ni eguteithikagira hau uiru ndungihota gukuria kirikaniro na kimwe twarikanira ni gutuika live no ndona atiriri wahota kungira ndathukania ndagia na uiru na uiru ndungihota gukuria kirikaniro kiu no gukiuraga tondu ndagia na uiru ona kana we ni wagia na uiru ona indo ici ni ciakwa twathondeka live ona tene ni ingira uiru ucio ri ndungikuria kirikaniro no horo ucio na ona uma mwega ona uma mwagiriru ni guthira uthiraga uiru urwaragia meciria gwika wega gugathata ndihitwa na irikaniro igathuka riu urwarire meciria nginya gwika wega ni uriganire maundu maingi muno marehwo ni murimu ucio urwaritwo meciria na ngoro waremwo ni gukuria kirikaniro warwaria meciria gwika wega gwathata mihitwa na irikaniro ciathuka agua na hatiri uri tura elaborate that one is clear so clear by itself ni uhoro wiheanite guo mwene ati uiru ndungihota gukuria kirikaniro urwaragia meciria gwika wega gugathata mihitwa na irikaniro igathuka na mundu uyu wiru ri na ndakura ni uhoro wa ma tondu kaini ri kura mundu wa nyina tondu igongona riake ni rietikirwo na ndanakua rĩu rĩetikirwo ti ndanagĩkua tondu rĩake rĩtire auma na ihinda rĩa kũruta rĩngĩ rĩega rĩngĩtĩkĩrĩka no eciria kwamba kũnina ũyũ weka wega tondu wa ũiru
na by the way ri tondu wa Kristiano ni ingi muno ri tutibati kunjagia horo wa wiru kanitha-ini akuyo Sunday nä mandäko nä mandäkä two makaiga atä rä rä nä kå rä mahinda magakinya na nä ndä kå rehera må tungatä ri må hunjia må no wä tagwo wa miceki å cio ndä ragweta må no nä må rata wakwa nä oä mandäko må no nä agakå hunjä ria å horo wa rä rä wa å iru wä mwarie må no na kwä rä å rä a andå mekanaga mamenana na maiguanä ra å iru na maninana no wende oke nä ngå må rehe nä akahota kwaria å horo å yå wä mwarie må no wa wiru na mandiko wa wiru na kwä re atä rä rä nä ho nyuma kä rä a kä giragia maå ndå maya mahunjio kanitha-inä akwä re kwä hä ndä gakinya å horo å cio nä wandä kä two thä inä wa ibuku rä a Timotheo andå mendage kå hunjä rio maå ndå marä a mangä mateithia arä a mahunjagä rio maå ndå marä a mendete kå igua no ti makå makania kana makå maruta maå ndå marä a marecuaga namo ta må cuha ti maundu maria mangituma strain akigeria gwika uria atarekaga ekwenda yani metagwo atia Joyride nima Joyride menda maundu mekumakenia peke yake no ti maundu megutuma ma strain uhoro-ini uyu wa Ngai ni agoka kuhunjiria ni njui ni agakuhunjiria topic iyo ni ekwendwo ke guku atwiri atiriri maundu wa Ngai muingi maundu macio mataragio kanitha-ini ri ni tumarie online tondu riu ona ndake mahunjia kanitha gwitu ri mundu wa Catholic ni ekuigua mundu wa PC ni ekuigua tuthi mahunjie guku universal kuraiguo ni andu othe kibuku kia muico kiraigua mwago wa neneha andu moige thi gwi thayo menya mwago ni murimu wa mwiri na witagwo itheru na itheru ni mehia hindi ya muno na kwagirite muno manyaga muthungu augire when the deal so good think twice hindi ria murona kwina thayo muingi muno bururi-ini mumenye niguo kiihu kirahia kiria kiumbike hindi ria murona niguo maundu ni smooth mumenye kwi maundu mararirwo ni bomu irategwo hau urona ta hena thayo muingi ri hau urona ta hega muno ri umenye ni bomu irategwo icoke tigwo hau itegetwo ithuĩ tukiugaga gwĩ thayo no mwago ni murimu mwago no urarehwo ni uhinga ni urarehwo ni uhinga bado mwago urarehwo ni uhinga ngwirire mundu wina uhinga guthiura thangi gwika niguo agucie maundu mana ni gukurehera nginya mwago mari akari enda gutwara nginya mwago-ini ni kundehera mbeca kanitha-ini ni gutwarira nginya handu gwakorwo ni unyuaga kindu akuheithie nigetha weiturure koithie roigire unginie guka kanitha-ini kwanyu uge mwathani agocwo mwathani agocwo tondu ni andu aya ni mendete mbeca tondu ni oi kende mahe akiuga mwathani agocwo na ti agocwo mwamukirie na hinya muno amen na ndakwira atiriri kiundu kiu warehe ona gutuika gitikiuma ho no Ngai wa kurehere nui kanitha-ini nyingi andu mathinaga niki tondu andu aria aruti muno ri ona tietikia andu aria mataretikia ni aruti muno agoka aikarite hau kando o karabu kau ke hakuhi na kanitha niho aranyua ihinda rĩa kinya kurutwo mbia agoka akaruta na akauga wende guikara thi na angihota na ndoĩ kwariria andu aingi ndugikaraga muno na ndihotaga kwaria na andu aingi nyitha kabaca gaka gakwa ni ukuneana agathii mbaca ĩyo gutumurwo ina 100,000 na inyuĩ mũkũrutaga kĩbaũ niĩ nĩ thomaga kanitha wa kũrĩa Holy Ghost Church AGCC ya kũrĩa Thika Road tutongoragio nĩ mũtungatĩri mwega mũno wĩtagwo Pastor Mika Kanja a great friend of mine mũthuri mwega mũno no rĩtũcerera by the way nĩngũcera come on this kũngũgĩcera rĩu ithuĩ ndwanini arika mwena wa mĩceki tũke tũcere nĩndĩmũgwetete mũno mũthĩ nĩwonire ndĩ nake mũno meciria-inĩ nĩngũmũrehe mũriũka nake kanitha-inĩ nĩndĩmũrehe nĩngũmũrehe kũrĩa gwitũ Thika Road nĩngũmũrehe kana ndehe tondũ gũtikĩrĩ wanagĩthiĩ kuo mbere ithuĩ koguo nĩwe ũkandehe kana ndĩmũrehe reke tũgoka nake mũke kũrĩa kanitha-inĩ he mũthuri wĩrĩga kũhetũka hau akiuga nĩ tũragũra itĩ akiuga nĩ ngũgũra igana rĩmwe kĩigua nĩ tũragũra itĩ niĩ nĩ ngũgũra igana rĩmwe na ũcio ũhoro agĩthikira hau niĩ na ona mũthuri tũngĩcaria nake ndingĩkĩrwo nĩ mũirũ kana nĩ na akĩgũra rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ
akirikia kugura to ni muona mundu ucio ti wanyu ndaire kiri na kiremba ri mundu ucio mugakenio niwe muno na mugakenio ni Ngai muno mukero inyuothe ukirai turathime mundu ucio riu irathimo iria mungiheirwo cio thiri cinathira mundu uria kuona mundu uria muri kiuragia ni kia kari andu aria aganu no kurathimo marathimo ndiuka ni ibuku ria macakari gukaniria Jeremia basi ndetekania nawe ati andu aria aganu no kugacira magacagira ndetekania nawe nweteke tondu mutungatiri witu ucio kuigwa witu Mika Kanja ni ndimwendete muno yani ni ndimwendete tondu ni undu utungata wake ni mwega tondu ni abutubundithirie kaundu kage kahuthu muno ati hakorwo ni undu tureka wa kanitha o mundu wothe ni aheo priority hakorwo ni kurendo gwikirwo tairo ndui kanitha ucio ni mweru hingura hau nginya mundu ina igana niki hau ni atware hau ndenda kumenya ni cigana mundu aruta mundu ni arute aicoka agituonia handu hangi ndakiuga guo ndigatha andu magitutage harambe muno ngugito no harambe wetwo harambe handa uga na he andu ndari kanitha hai mukwenda atia igakiondo hau mundu ena ciringi 10 okiria riruta hau ri anjikiririe tutware kanitha muna ni uratwitite ki ni uratwitite harambe akoro kona andu maruta wendo hau na wendo kona bia ni ciingiha cia nginya ngiri cigana ona na ti imwe kana igiri ona ti ithatu ona ti inya ona ti ithano ona ti ithathatu ona ti mugwanja ona ti inyanya ona ti kenda ona ti 10 ona ti 11 ona ti 12 igukinya kibao ona ni gukira tondu mundu ri hari ukire aruta ciringi 50 bob ugiaruta ki ngiri yake ugiaruta ringi 5 no gutiri mundu waniriire mundu ekire macio ni maandiko kiigirwo hau na tu ni maandiko ma thiini wa ibuku ria Akorinitho riugaga atiriri o mundu ni eke ota uria aciririe gwika na ngoro yake exactly no manyage waruta tunini wahanda tunini ukagetha tunini mundu uyu warugama mbere ya andu na kimero nimetoa 20,000 aniriire ri mundu ucio ni kirenda gutwira agiria mundu wina ngiri imwe arute exactly thank you very much agiria tondu ni ekwira arigo atiriri iwe waruta 20 ngicoka thie na eno ya kanyino kenayo milioni 20 na haria nguthomaga he kwiritwo o mundu ni eke ota uria cirire gwika na ngoro yake na ndakarute ta ekuringiririo na umenye ati wahanda tunini ukagetha tunini na wahanda nyingi ukagetha o nyingi ni turiuka nigetha tuthome ibuku riu koguo hindi yo mwaheo freedom na niguo ndona mutungatiri ucio ahuthirite maandiko ri riu mundu eka uria ngoro yake cirire gwika iko ni kuringiririo ona no uko mugiarutire 10 kuringiririo ti kwaho ni 10 citari kirathimo no ha mwaruta nyingi cina nginya kirathimo tondu mwaruta na kwiyendera batha maitu mathire niguo guku horo wagirire nginya gukira mbere riu warigwa atiriri wega ni atia riu niturikiria hau kana tuthira mbere wega no tutirihe tondu namo mahinda ndui riua ritietagire muthamaki na nindiramenya wina andu angi marite raini ugo hostete riu ni no ngene muno ni undu wa ihinda riu rioneka na ugiuga tutirihe ri nie ni njiganirite mahe namba yakwa na maritwa tondu nigukiugite ni Reverend Dagitari Daudi wa tene wa Ngugua na namba yakwa ya thimu ni 0721 92 99 85 0721 92 99 85 0721 92 99 na ujagia kanitha wi mwiki are ACK road wa ikuruka barabara 13 guko kuo motho waingira nakuo ni ukungora hau niho digitaga ngoro bas na kuria ngirigitagira miriri tondu wa urigitani wiro ya Ngai akihete ri ungihurira thimu na ndakwirira bas riu ri muthe twari horo wa murimu muru ugiaga andu ngoragia bururi witu uingirite na ukagia miri bururi witu uguthinikite uguo na kugite mathina macio maingi ni uhinga ure wina atongoria riu uhingo cio tana twara muri wa itimu thiri ahunje tutihoe Ngai nigetha Ngai aumunye tono Ngai ungihota
nima no Ngai ti andu mirori wakwa nitwakinya mwisho wa tabarira eno ni nene muno na ni wiguo hingo uria wikuo na muthuri twarikania na rehe muthuri ungi murata witu tutaririe wega uhoro wa wiru na wiru uria wanoraga maundu maingi toraga ihiko ugatuthukiria bururi witu ugatuma nyandaro twega bara cia rami ona tigaru cia rami ona ricu ciku cienjenje njo hanini citu na ritu mahiga tumarami na ciagagire na kugitira ni kwega gukira kuhonia gutangikigitirwo tupoti hutu twambe tugithingwo atongori tutigai uhinga inyuĩ reke tumere bũrũri ũyũ witũ tutikaima menda gutwa protect ugo mara na tukanagira Ngai ni gutuiga guo no nginya tuutetere tuurwirire o haria tungihota nake Ngai ingirire nigetha maundu mothe makiagire gwi thayo ni ma murori wakwa Ngai akurathime na akwende muno na gukinyirie wega na utugu waku wake wa magegania tondu ni muthingu muririkane mwenda uniform cia turaki iria cietagwo aprons muthigu wa tekiria aya ni athondeki ega muno aido icio ciothe na mumahurire thimu iyo na mucoke mumethe na makorwo haria githura iga 45 opposite garage in fact ona hau ugo barabara ni kuona kibao kiandikitwo tekiria ni duka nene muno i hau ni mathondekaga icio indo icio na bei faciri na kiria mangenageria indo icio ni origi tracksuit yao ni origi ni iria njega ni iria itafikitwo thiumagerie na ni ukanjira na ndu no uthi wone ti njega utige no ungethi hau mione ndakwa ndungimitiga kwa iko nita cukuru urenda uniform inyuothe mwikire uniform nimegũthondekera they are the best ndu cio nginya hindi nginya tukonana iwamu ya murathime na mwende muno na mukinyire wega na utigu wake na irathimo ciake na muthina bena gucia video ici o ugu muratuonia wendo muingi nitukenete muno na inywe Ngai wa mu ya murathime nginya hindi tukonana ringi shalom thank you thank you